Amen. Nitwaramba dani rogosho. Bwana Yesu asifiwe. Geithia. Geithia na guoko. Maritwa makwa ni tondu andu ingira matanjuwe jitagwo mutungatiri kimunyi na ni honokete hwaini wa muthenya wa muthi. Nitwakinya kurikiriria igogona ritu ria matha ria gucokia ngatho. Toragugete ni ati mariko marauga mundu ria ungocaga ni urocokagia ngatho. Na tugithigo shoki agado hena chugo kwendo kugweta nini siati kiheo kiri agaya heaga mudu ni shafi bwana sifiwe kiheo kiri agaya heaga mudu ni shafi na shafi yeo ni master key diri muragweta agihigura magani yagosho adwaige aria mana thie state house na magakuhaniriria muno na munene heka udu mudu ucio ekaga na agageka perfectly hari na muthuri wetagwo mseo juang na kina mama kayae na twathie kiharo twatinda kiharo mushemanio wathira mabataga state house ti tondu wa githomo no ni tondu heka udu mudu ucio ekaga tena kiheo ngai amuhete na kiheo ni shafi kiria uhetwo ni ngai kihuthire wega ni gigakuhingurira murango Leto na mwabani lirogosho. Odosho gene ate, lera tutuwaritha gia gari na kufarafara ine. Gutiri hado kakora kefa oki ya farafara. Mutugete lika honoki. Kira kuwela farafara haa neno garo muno. Asha. Hali ya hakora wahena kefa oki ya farafara. Eitha ne kuweruwa wahena bampu. Kana hena ngobe iheto kagira hau eme nyerere. Kana hena shukuru ere hau ubere. Kana hena kaharoro ko. Takare kakore ya nidhi. We menyerere ndugathie ruwi wage ukinyamiru bwana sifiwe tutanagithie kuhoya ri ni njoe we ni uwi ate kwina andu mana bata muno magathie ginyo hari ya rugongo magacoka makaharuruka na muharuruko munene na mugikuyu na roho wake ugite mundu ugutonga ni toyu uraracirio na mundu uguthina ni ta mundu uratahwo ukabata ugakinya ohare ya rugongo ugacoka ukahuhurwa ta baruni ukaharuruka ginya kianda ndigutariria matha na aria meguku uria angika nigetha ngai amurathime ngumutariria uria angika ahuhurwo aharuruke mwabani agosho mufago ine wa ngai ndakoragwo afangite gukwambararia agagucokia thi augaga it is from one glory to another, from that one to another. Atore ya kwa batagia. No hema odo modo ya kaka. Aka provoku gai. Woku harurukia. Odo wa abere kwa kutama odo matato. Nihendiri ya modo ali gani. Rwoneko ya gai ya murutete. Daudi. Nigeza agatue kamoda maki. Abere ili ya kuhura kenada. Agetuga ganyebo. Ewero ine naburi. Aka hura kenada ke inagoguo. Na hatire modo ramo hore la rohe. Hatire mundu ramugereria ona hatire mundu uraigua nitirona matha gituga nyimbo kuria waru ni cia mau akainaro kahana tarwa hitana gakanja akande kondungi akaigwa thauti otijega agekirengi hehinde ya wero ine na kuinira mburi no tugicoka kuona Daudi kuraigwa gukirania atiriri tondu Saulu ni ambiriria kuguruka ri na ni arenda mundu ngihura kinanda goma ihorere ri Nungi hota kuhura kina andawega. Mudhuru mwakiuga hena mwanake joe. Muhuri kina andawe. Daudi agethi state house rita liabere. Dadhile kutha maka. Adhile kuhura kina anda. Inaidia mwono mwere kiheone shafi. Do inaidia mwono mwere kiheone shafi. Nagotile mwono kwa tage higura. Aike lile ikuru. Gozi kuhura kina anda. Ulea wekaga. Weke na mwekele mwega. Madhani ya kumio. Ahura kenada. Ikinyari ya kere. Budha wa Saulu kure kwa ni gai. Todo gai ni ya rekaga modo. Na modo shu agatiguo. O agekore ya rekaga. Gai ni ya rekaga modo roho wa gai ya kehele na modo. Na modo agatiguo o akeina. Gai ni ya rekaga modo. Na kehele ya roho wa ke. Na modo agatiguo o akehujia mofea. Ni todo wa experience.
no ni mahujo matangiguna mundu rinya sauro aregirwo na gicoka kiuragwo ni ngai daudi agetuo muthamaki wa muhirigo omwe muhiriga wa juda ithe dakya babata kuma kwe bori goka kuhura kinanda state house na guikarira gitige state house riu e muthamaki wa muhirigo omwe agithama kamiaka mugwanja na nuthu kuria hebron madhani ya gosho na ikinyari ya kere to tugire it is from one glory to ikinyari ya kere agituweka muthamaki wa mihiriga yothe 12 na agithama kamiaka 33 e muthamaki kuria jerusalem etara madhani ya gosho kiri agitumaga mundu ngai amuharurukie ni hindi ria wariganirwo ni kuria mburi-ini rira ukariganirwo ni mau waru-ini rukungu-ini na witue to utari waria thina indu andu nimetuaga ugetua to utoi thina niki na ugutari kuirwo ni nginya nguo cia thiini wacuka ugetua to utoi thina ni kuga atia mwathani agocwo bwana asifiwe hindi iria ukariganirwo ni kuria na niwe ndirero nawe hindi iria ukariganirwo ni kuria ngai akurutite ngai ndaririkanagia mundu kuria amurutire akuoyaga agagucokia o kuria akurutire nigetha uririkane kwahanaga atia niho wonaga mundu ambata nginya rugongo agacoka akaharurukio agacoka o haria ambiriirie gukuririkania ni gukuoya agutware o haria akurutite ngai ndagakuririkania na munabii ehe nigo kuoya ndakuhoera ngai agoteithia ndukana riganirwo ndakana gucokie mau undu wa keri uria utumaga ngai aharurukie mundu haria aramuigite nigutiga utungata uria agwikirite mbere utanambiriria gwika uguo ureka nathani agocwo hari na murimu wetagwo pride unyitaga andu na especially ahunjia na ini ugakora mwanake arare muhuri wa ndarama muno kanitha-ini na gutongoria nyimbo agacoka akambarara agatuika mutungatiri agatuika pastor agatuika reverend riu akanjia kugocaga ngai na mugocere wa mareverend e muinira wa mareverend riu ndarama riu ndarama riu ndangihotana nacio tondu riu ni waigua riu akiri mutungatiri hatiri muinira wa reverend daudi ya muthamaki araina nguo ikohoka tondu gutiri muinira wa muthamaki ate muinira special riria ugatiga utungata uria ngai akuhete kiambiriria no agakuharurukia mwathani agocwo daudi araina e muthamaki nginya mukaka murora karigwo riu ri uyu ni muthamaki wa muthemba uriku akimwira riu ndwakiganithia riu nginya nguo iragwo haria hiki acio mukinaga nao hau twakinya kwa ngai gutiri gitonga kana muthini ithuothe twiikwo twathiĩ mbere ya ngai twatua kugoca mwathani agocwo akorwo ukire na Lexus ithe ndikirinja no ngai guku ndugitutigithie Lexus yeja goca ngai twagukire maguru nituranyitana hena thina unyitaga aini tondu uyu ni muini na ndurite uini-ini nie mwathani agocwo kigoco kiria wagocaga riria utainite ri gicokaga gigathii ku ati riu nginya kanitha-ini kungiinwo ni andu mathithinage riu we muinira waku uroria uhotaga kuina cia kinanda no uturite na ndarama na ringaringa riu kinanda gitiakiritwo haria riu we ndungihota kuina no riria rwimbo rwa kinanda rurikirwo riu ukambiriria tigai undu riria ugatiga utungata uria ngai akuhete kiambiriria atana kurehe haha ngai ni agakuharurukia nigetha agucokie o haria gatarama-ini ungigetua ndungihota kuhura ndarama ndungihota kuina tondu wa karathi karia ngai agutwarite ngai ni agakuoya agucokie karia kambere nigetha uririkane wega uguo wimenyerere muno ndukanariganirwo ni utungata uria wari naguo utanarehwo hari uyu na undu wa gatatu naruo wa muico nigetha tuhoe ndukanahuthire kiheo kiria ngai akuhete kana utongo uria ngai akuhete kana position iria ngai akuhete kuo place mundu ona umwe kana ni thu yaku mwathani akumio mariko maraugire thu yaku yagwa umiukirie na wakore hotie umiheirio kwa ngai gutire provision
ya kuhoera thu yone uru ni turanyitana na akorwo wi guku wanathie gatoroni kuhoya ni tondu wa mundu wa gwikira uru nigetha one thina hindi yo wari gatoroni wari ndungata ya ngoma na watungataga kwa ngoma tondu kwa ngai gutire mahoya ma muthemba ucio ona ngai angigakwambararia gutwara iguru muno ta riu reke njurie atiriri no ngiringithania mao na UK thabari ya kuma mao ri guthie UK ri no ngiarotire he muini wetagwo muturi woragia no oi ati kihe kiaroru no giathane mwathani yakumio hena wira ngai aruteire matha na nie no ngimuwi miaka meingeti ati ndiramuonire riu ahana ou riu ena nguo cia magarurira ri tiho ndiramuoneire nie ni njui hena undu ngai ekite ngai ucio ndukanariganirwo niwe na wona wamenyerera maundu macio matatu riu haha ri tamaka ni kiambiriria gia guthie ni kiambiriria riu gia kwambambata uthie uthiite kwa ngai gutire rifathi ni guthie mbere mundu wothe ucokaga rifathi acokagio rifathi ni tondu wa kuriganirwo ni kuria ngai amurutite ritwa ria mwathani rirogoco ni nya mundu murie we ni waigua uhoro ucio murie we ni waigua uhoro ucio mwire wimenyerere muno ngai ndakana gucokie kuria akurutite rugamai na iguru nigetha tuine rumbo rwa mahoya nigetha tuhoe na hethwo kanyamuga uturiria maru haha riu uhoro wa nguo guthera na mabiriri ucio mekando riu haha ni uguturia maru nigetha twire ngai ciugo cia kumucokeria ngatho tondu wa maundu maria kite rumbo rwa mahoya rumwe lekei tuine rumbo rwa kuhoya na andu tutie kunegena ruturi igongona-ini na tuku ina rwimbo tuku ine tero ati igongona ria ma rionanirio ni Jesu hindi roigire ni ndoka igongona ria ma rionanirio ni Jesu roigire ni ndoka wikago riokenagia ithe witu ameni nje ova goso na muria goso na roa goso ora ewa mane ewa igogona nare ale rutago ne atheru othe e na nore ore kenagia jehova ae nire atu rilio maru ne mundu akamuhe uhoro wa ma Kunainya ona kogozo tene ithe witu gozago ne araika itwa riaku rirogozwo ngai gukuthina rigozwo matu-ini ithe witu ri iguru ritwa riaku riria murwo thamaki waku uke uria wendete wa Jehova niguo rikagwo guku thi ta uria wikagwo kuu iguru tuamuthi irio ciaku tuigana na utureke meia maitu turia na ithui turekanagira ngai endu tutware magerio-ini no tuhonokagie uru-ini uthamaki ni waku na hinya ona kugocwo tene na tene ithe witu gocagwo ni araika ritwa riaku rirogocwo guku thi na rigocwo matu-ini amen atungatiri aria twinao ni makuhiriria haha na no makabe mathana kuria thutha kara mwena uyu atungatiri aria twinao omuthiururukirie matha round nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega amwe mathina kuria thutha
nigetha tuhoe tukuhoya ni tondu wa gucokia ngatho iria maga okite nigetha tucokie na tucoke tuhoe ni tondu wana gukubere arathi tondu ti thabari arikitie ni guthia arathi na ti bara hotanite ni guthia arathi rigi ingi na rurigio nao ni rafatara uteithio wa ngai nike ituhoe Jehova ngai mwene hinya wothe we uyuritwo nitha no kayuro no tugi ni twagutia twagutia twakugocha ni tondu we ngai na gutire ngai ungihana tawe niwe twetekeretie tukoro turi guku muthenya wa umuthi turi gwatarirwo na mwariguo nigetha tucokie gatho hamwe nake ni gatho cia maundu maingi na mega maria mwathani umwikire we mwene ni moira na we mwene ni oira wa maundu maria wikaga ni tuonete uria mwathani ungika Madako makumara ugate ni orutaga mutheni kiaraini ukamwabararia maria nagire na nene na oguo neguo mwathani wikite mwariguo amen twagoma na ha turi ithuothe andu anini na aria nene tha tucokerie ngatho tuge gutire mundu ungi wikite o neguo kogwaku gutire mundu ungi oyogocio yo neguo kogwaku gutire mundu ungi hota gwika o neguo kogwaku amukira ngumo na wamukire ogoci Ndu twaga guthaitha mwathani mwega wetikira kwa mukira igongona riri. Mwariguo aturetie marumbere ya kirindi giki giothe na njira ya kuonania submission. Nigetha onania ati ni akwenyihiirie ni tondu wa maiko maku ma utugi. Maduko maku maratwirire ati andu aria menyihagia ni umambararagia. Ngai cuthiriria kwenyihia guku kwa muthenya wa umuthi. Cuthiriria uria onete ari wega cokaniriria andu murungu uritha. Nigetha macokie ngatho hamwe nake. Gioke Jehova ngai nigetha wamukire igongona riri wamukire ngatho ici cia mwariguo wona wakenio ni mundu oro wothe kuma matuko maku ma tene mutugo waku ni wikaga mundu ucio undu ungi mwega nigetha turia cokaga hari we ni agucokerie ngatho twaguthaitha mwathani mwega wakenio ni mwariguo muthenya wa umuthi witikira kumwikira maundu mangi manene na mamagegania nigetha turia cokaga hari we gucokia ngatho tukire gwatanirwo hamwe nake tukiuga ni wagiriire Turigwatanirwo hamwe nake tukwawe ngai. Turigwatanirwo hamwe nake tukwawe kihoti. Turawe kaga maundu ma magagania thini wa muturira wake. Turawe kaga maundu mega thini wa muturira wake. Ni tondu niwe wa muthurire kuma rinda ya nyina. O wa mutwite gutire mundu woi. Ona aciari ake matioi. Ona ithu tukimuona ria mbere tutiamenyaga. Wa mutwite atia mwathani. No muthi ni turamenya uria wa mutwite. Na ona rutu tiramenya wega uri omutwite tondu hari na kiundu kingi mwathani ukumwikira he mwini wa robo augire ati hindi iria aroneka ta ateciragia ati ngai ukaga na kiundu kingi gikamuikia mbere uka Jehova umwikire kiundu kinene uka Jehova umwambambatie makiria tondu wa ngatho ici twacokia muthenya wa umuthi itikira mwathani mwega kuharurukia hinya waku nigetha ngai mwega umwikira mathagu ta manderi Niwa kihote kumbuka na athie kuria wendaga athie na ni tondu ndumiriri ici wekirie thiini wake ni tondu wa guteithia kirindi giaku hindi iria riothe andu makaigua ndumiriri ici mwathani mwega na marathimwo ni ndumiriri icio kirathimo kiu gikaharurukagira mwariguo hindi iria riothe nyimbo cikaiguo ni andu mekuraihu na angi mahonio mirimu yao kirathimo kiu gitura iguru ria mwariguo ni turetikia mwathani ni uramutwara kunene na ni tugatuika aira hindi iyo yakinya ya kumuruta nige haha ari umutware hari ya hangi igongona riri mwathani wari amukira mwathani witikire twaguthaitha kumutwara refu eki ni twacokia ngatho tondu wa refu eno na ni twiharirie gucokia ngatho riki ni tondu wa refu eriyo ngikumutwara twagucokeria ngatho twagutia ni tondu we wi mwega Jehova ngai mwega na mutugi ni kuri na iheo nyingi wikirite thiini wake na ringi ni kwanagia na mihaka na migiko ikagirwo ni dini Ya kugiria andu magutungate no tungata wothe uria wikirite thiini wa kwao. Ngai magana mutigi twathaithanirira uyu mwariguo. Nigetha tungata wothe uria wikirite thiini wake. Riu wambiriria kuhingurira mirango. Riu wambiriria kuhingurira. Riu wambiriria kuririse. Ni tondu tokoina gutheri. Ainaga nena ndumiriri ingi nyingi. Itikira mwathani kumutua kiria watuite ni agatuika. Mahinda maria wamumbire. Twenyihia twi mbere yaku. Tukimenyaga mwathani mwega wina uhoti wa kumuhingurira iheo ciothe iria ikoragwo cihingiririo thiini wake atuike uteithio wa kirindi ihinda riri na riria ringi riguka na ni wega-ini waku tondu kwina roho wa kumuceka nigetha aikarage o hariwe
no dukamu tigiriria oino akumu abararia ne handikitwa thaburi na itatu ruhia rwakwa ni rwa bararitie rwa tuikata ruhia rwa bogo na ne jitiririo maguta meru nitamuhoera gitangathaga iguru ona gukuthi ona kwa goma ona kuria maroho moru maikaire maigwe muthanya wa muthi ate maguta make nimegutuika meru na ni ari amukagira weru muthenya o muthenya ningero hia rwake rutingituika ra kuninwo ni ekwambarario ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa tunua turia tugaga ati ndangiona uhonokio hari Jehova atiriri ni hari we maroika ati u ndangiona uhonokio ndamathitanga hari we atiriri matingiguteithia wira tondu ni wambiriirie wira mwega uyu ni ekwambarara ona angigacemania na itungati tondu Daudi ni oigire ati aria maragiana na niĩ ni aria akanderu kungira ndakuhoya umuthi na ndekira wira guku tondu uria Jesu oigire tuoha guku ni gikohwo iguru riu ndirenda wikira wira wa atiriri ona angigacemania na rurimi ruria rurumite nduri rigathira ndakagekwo ni ruo ni undu wa hinya wa ritwa ria Jehova riu ni ambarara iguru wario ritwa ria mutumia uyu ringikohwo ni andu ritwarwo thiini wa ciira-ini cia gicaitani na mbica ciake itwarwo kuo ni getha akarogwo na aria mekagira mbirira-ini magaikia CD kuo ikiinaga ikahorera kuu ni getha nake ahoreri ni magacemania na mwaki uria wamwakiirie na ukamuirigira naguo guoko kuu mwathani kwamumbire gutikanamurekererie ni ndamutangatha umuthi mutoria guku thiino ona iguru ni undu wa Jesu oe muhonokia witu amen Reverend Timothy, Marco Magukagati, Kiradimo,